Ngwihoka mwiroreri wa Kameme TV no urathie na mbere na gukenerera tabarira iria ciragukire mwe kwa mwe kuhitukira television wendete ya Kameme TV. Riu ni gwakinya ihinda ringi riega mathaa ma thaa 3 gatagati ka mucii munene wa Nairobi nikuo turakurehera Mutamburuko Wa Mohoro, mubango wothe tukorwo tugikumenyithia uria bururi wa Kenya wagitinda na undu umwe na kuiguhungura matura matiganite ma bururi wa Kenya kuria andiki aitu matinda magituhaririria mohoro nigetha tukurehere tukumenyithia uria Kenya kuhana. Mbere ndaya twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Tukumuhe ihinda amenyithio na atwarirwo wira uria wiho. Mitaratara ya kuhagura gavana wa Kiambu na munyinyi wake kwaga gutengemanio gukirikana ndiarumireire mitaratara iria yagiriire. MCA a Nyeri gukirira mubunge wa Nyeri tauni makiuga niagirirwo ni kuerwo ikinya ria kiwatho ni gicanjama kiria kiyumiririe muthenya wa kiumia kihituku. Mwana ucio wina maiga maingi muno na mamaruma na kuria magatokora guku. Aikaria kabiti gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa gutara hathara thutha wa irio ciao guthukangio ni mbura migunda-ini. Na ruhonge rwa uthimi wa riera kuga mbura rikuo ikura mweri uyu wothe na kihuhukanio kiria kirerwo ni giguka gitikuhutia guku bururi-ini. Mwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Twambiririe mohoro maitu. Bunge ya kaunti ya Kiambu ni iteteire itanya ria gutengemania mendekithia ma kuhagura gavana Ferdinand Waititu ro mwe na munyinyi wake Dagitari James Nyoro ta uria mubango uyu urari hau kabere. Itua riri rikinyanirio gukirikana ati mutaratara uria wabatie ndwarumirirwo wega hari guthondeka mendekithia maya o riri uhoro ungi naguo urauga ati kwaya gukorwo riendekithia riri rikorirwo rigiteanirio ni undu wa kwaga ithabu ria kuigana ria MCA thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu. Kimani wa Ngonjiri ni mwandiki witu na no ratwambiriria na ndeto eno. Cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Kiambu matanya mauma iguru umuthi magikaro gia kwaririria ndereti ya kuhagura gavana Ferdinand Waititu na munini wake Dr. James Nyoro o nginyagia riria MCAs magarurire meciria mao makiuga ati mutaratara uria wabatie ndwarumirirwo wa guthondeka mendekithia macio. Purpose of this communication is to confirm that the said motions will be considered by Assembly next week as stated above in accordance with the Constitution, the relevant laws and the standing orders. Na ona gutuika MCAs ni maugite no maguthie na mbere na mubango uyu wona makuruhania nyititemi othe ari ni hamwe na kuoya woni wa muingi ta uria watho utariirie. Kuri na ciuria nyingi cireyumiria cigimaine na itua riri ria MCAs gucenjia meciria kuona aria makuruhanitio na Nyoro ni marerumite kini na kuga ati ni magutigirira ni mahagura Waititu. Twathondeka muthenya uria ugakorwo wa gatatu rucini tene niguo thiguku iria tuturite twirire andu a Kiambu niguo tukamahe no ni twiga ni tukumuhe ihinda amenyithio na atwarirwo wira uria wiho na nyingi tukuruhanirie Wanjiku wa Kiambu nigetha nake atuhe maoni make. Twamukira no nginyagia riu tucoke kwa Wanjiku tumurie nigetha tuhingie watho wothe nigetha tutikaneke uria gwekirwo kuria Embu, Murang'a ona kuria Kericho. Muthenya wa ira gikundi kia MCAs matanyiheire 32 aguthukio undu umwe na amwe aria mathuritwo ni marekinyetie wabici-ini nene cia kiama kia Jubilee kuria marathiete kuheo murugamo wa kiama wigi mendekithia ma kuhagura Waititu na Nyoro na ni kuragiire na ndugamano. Amwe a MCAs makiuga ati mucemanio ucio uretitwo MCAs aria makuruhanitio na Waititu utetire ukionekana kuoya muhari wa mbere ndeto-ini ino na umuthe gukirikana ati gikundi kia MCAs matinda mwena wa Naivasha kuria matwaritwo ni Waititu na uguo kunyihia ithabu ria MCAs aria magubataranagia kwaririria mendekithia maya. Ni uru muno mujumbe mugima
wina miaka 18 tondu guku tuthuragwo mwana kuheo mbeca ndagoke bunge ni uru muno kurario mukawa ukiheo mbeca cia woici tondu mekuria na ikuru Waititu akimahe mbeca iria aturite yite ti namba tutari namba twina makiria ma 80 na ti reciria kana uhoti tutari no nginya turumirire uria watho renda riendekithia ria kuhagura Nyoro ria twaritwo bunge-ini yo ni MCA wa Witeithie Macharia Taki na rio ria kuhagura Waititu rigitwarwo ni MCA wa Ndenderu Solomon Kinuthia na kurumirira mucemanio wa ira kiama-ini kia Jubilee. Riendekithia ria kuhagura Nyoro rirerikana ni riteaniirio na tuona kiumia kimwe ni kiigaine athome thitango ciake no ngetetere guku na kiumia kiu kimwe ni kiigaine gukuruhania muingi na uhoro uyu na matuhe mendekithia mao. Bunge no riu ni ongereire mahinda ma guthie na mbere nginyagia tariki 19 mweri-ini uyu kuri na matanya ma gukorwo makirikia mihang'o ino no kana mendekithia ma kuhagura Waititu na Nyoro ni marikinyanira ni undu wa gweterera kwiyonera na kwiguira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri. Thegio Kimani Wangũnjiri ni undu wa riboti iyo. Mwiriro wa Kameme TV ungikorwo na wonio wothe wigimaine na riboti iyo kuria kaunti-ini ya Kiambu no ukorwo ukinyandikira kuhitukira 21182 iyo ni namba ya methi na ningi no ugitwethe kuria gwa Twitter @Kameme TV kuria gwa Facebook kama kawaida ikoragwo Kameme TV Kenya. MCAs nao bunge-ini ya kaunti ya Nyeri ni mateteire munyinyi wa speaker thiini wa bunge no uria oikaine ta Samuel Kariuki uria kuratuika ni aracaranio nake ni maabitha a borithi nigetha anyitwo ukirikana ni akorirwo kiguraria mundu umwe hingo ya ngui iria ciakorirwo cikihanika muthia wa kiumia igongona-ini ria munyinyi wa President William Ruto kuria mwena wa Giakaja kaunti-ini ya Nyeri. Wahua Ngugi ari na uhoro uyu makiria na reke tuthikiririe riboti yake. Makiaria na andiki a mohoro matongorete ni munene wa aria aingĩ bunge-inĩ iyo James Kanyugo na MCA wa Shinga Kiruga wa Thuku moigĩte atĩ Kariuki ti kwĩhitha ehithĩte nĩguo ndagaikio ngono nĩ borithi no arĩ icera rĩa kĩwĩra mwena wa Mombatha na oho magakumithia mĩario ya mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbugu ya kuuga atĩ spika wa bunge ya Nyeri nĩ wohithĩte mũnini wake. MCA maugite mundu uria mwagiriire ni guikio ngono ni mumbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbugu tondu ni ucungiriirie ngui ni undu wa itumi ciake cia mwanya na murugamo wake wa kiuteti. Mwa Ngũnjiri atige guthukia micemanio yene enda kubanga mucemanio ni abanga mucemanio wake tondu bara icio ciothe ikoretwo ikirwo ni Mheshimiwa Ngũnjiri na ithuĩ turauga ni turarugama na Mheshimiwa Deputy Speaker witu gitumi Deputy Speaker ni gwitwetirwo ni andu a kanitha mamenya Mheshimiwa Ngũnjiri na andu ake ni marenda guthie guthukia mucemanio na nima athie hau andu acio mayoka kuhurwo. Unity ino ya mundu gwitwa Ngũnjiri ya Nyeri Town constituency ni weragia na gicanja na Deputy President ndi wagururi wothe uti handu na amwe angewa rutha githito ni gwake mundu agithi gwake muci ndairo thabati kuhoya to ni gwake arathi uguo ni etikirio na Mbugu ni etikira ati ucio niwe Deputy President wa Kenya. Mathite na mbere na kuga ati Kariuki no nginya angiateithiria andu a ward yake mucemanio-ini ucio tondu ni mamukaire ni kwagagio ni gikundi kimwe kuratuika kiari kirihe na makauga ati ni mehariirie kuiga mawokiri kungikinya ni gugutuika ni guguthio igoti-ini. Mutoroni ruwiri egwatagirira matharara ithuĩ kiria turoria Mheshimiwa Ngũnjiri ni atige kwigwatirira maundu matari na bata ni arahurithia atumia matari na mahitia menamo ni aratuma Nyeri inunge thiini wa bururi mugima ni undu wa bara itari na gitumi ni atigane na bara gatiba ni itikiritie andu meta mucemanio makarikomekia mucemanio wao mauna watho thigarire kuo. Ni mokireire wa Mbugu makiuga ati ndagirire kuga anene a borithi meherio kana macenjio kuria mararutira wira ni undu wa kugiria andu ake marute ngui tondu ni wa kamiti ya ugitiri bunge-ini. Ni Ngũnjiri wa Mbugu ni akoragwo ari mu kamiti-ini ya security ya bururi neyo na ni tukwenda kuria ni agirire ni gukorwo akieherio to ni arahuthira mahinya make maria ahetwo thiini wa komiti iyo gukorwo akithie kuhurana na kihoto ithuĩ tutikwenda uguo right ni areke thigari irute wira wake no tha ici borithi magire ni gukorwo makimwita ambe andike statement ni kigitumite akorwo akicugira ngui
thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thegio Wahu wa Ngũgĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũkiuma hau tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ũrĩa wĩkaine ta Anne Waigũrũ rĩu nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria kuma gatagatĩ ga bũrũri, akiuga atĩ nĩ maragĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũratũma mũingĩ ũkirĩre president. Akĩaria kaunti-inĩ ĩno hingo ya kũheana ceki ya ciringi milioni 55 kũrĩ ikundi cia arĩmi, Waigũrũ oigĩte president Uhuru Kenyatta nowe mũtongoria na mwaria wa andũ a Mount Kenya, akiuga acio marahũra mũtongoria wa bũrũri matirĩ na ũndũ oro no ũmwe mangĩteithia mũingĩ. Thutha wa riboti ya BBI kũrekererio, atongoria 57 kuma gatagatĩ ga bũrũri nĩ matũnganĩte kũrĩa Embu kũrĩa makorirwo makĩarĩrĩria riboti ya BBI na makiuga atĩ ĩbatiĩ gũtuithanio kana kũhĩtũkĩra mbunge no ti kura ya mawoni. Waigũrũ nake nĩ akiugĩte atĩ andũ ha atongoria ya gũtũra metaga andĩki a mohoro magĩe na mweke wa kũrutĩra andũ arĩa mamathurĩte wĩra na matigĩre wĩra ũcio ũngĩ thirikari. Tukorwo very careful andũ maitũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo? Tukorwo very careful. Na tũririkane wega umaga na mũciĩ. Na ndĩmwĩre ũũ. No njugaga ũguo andũ makona ta ndĩrenda kwaria siasa njĩre no reke njuge ũũ. Ndauga ĩyo nĩ mũrari. Mũroki noke. No ngagũra. Mundu okaga gwaku kiroko ndangimenya thina uria ukoragwo na ngu kuu nyumba. Oka kiroko aigua onyina wa Jeni we mwega kesa ayo kabosa yo gakatia kagagura kanywa ugathi. No amenya uria kuraje. Murenda kunjira ati riu ugutwaragia ati kwi mundu ungi ugoka guku utongoriani Kenya akoro oe mathina maitu gukira mutongoria witu Uhuru Kenyatta. Ati twiragwo ati tutiramuba gitio Mount Kenya. Ati ungi aumena nja onacumuonaga ngoragwo namo. Ati amwende muyo gukira mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. It's not possible. Na mutige kubenua. Tutie mutongoria witu twagĩa thĩna mũtutume ta atongoria mũtwĩrĩthie imumwĩre na mumwĩre na gĩtĩo. Mutongoria oka bari ore mwĩre turenda kumenya weo twathurire ũratũteithia atĩa, kana nĩ MCA kana nĩ MP kana nĩ governor. Thĩna ũyũ ti wa president yeika. Nĩndũ kwĩna mwena wa president na kwĩna mwena wakwa ta governor. Aya avai nĩ twaigua. Uririkane no ukorwo kinyandikira kuhitukira njira citũ ciothe kwambĩrĩria Facebook gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa gwa Twitter nginya kũrĩa gwa 21182 mohoro Mutamburuko wa Kameme TV. Arĩmi a Kabiti kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa yumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩthereretie irio cia mĩgũnda yao na macũngĩrĩra kwaga thoko oro ũndũ ũmwe na mathogora ma irio ciao gũthũka na gũcenjia. Rĩu arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo magĩe na thoko njega mangĩenderia maembe mao marĩa marĩ namo amu ũcio noguo mwĩhoko ũrĩa makoragwo marĩ naguo. Mwena ũyũ ũkoragwo ũrĩ mwena ũmwe wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya na kuoguo arĩmi aya nĩ marakenete hingo ĩrĩa mbura ĩrokire no marauga atĩ no he bata makorwo magĩetherwo thoko ya maembe mao oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mũgũnda. Riboti makĩria tũmĩamũkĩre. Mwena wa Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kĩmwe kĩa iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa irio mũno na wagi wa mbura ĩndĩ kĩmera gĩkĩ aikaria mwena ũyũ mararĩ na mwĩhoko mũnene nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura amu ĩrarĩ njiganu ya kũmahe irio cia kũigana. Ĩndĩ handũ ha mbura ĩno gũkorwo arĩ ũguni kũrĩ arĩmi, mbura ĩno ĩtuĩkĩte kĩeha makiuga kwahota gũkorwo ta imera iria ingĩ magaga magetha nĩ ũndũ wa riũa. Ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thĩna wa mbura nene ĩrĩa ĩthereretie irio mĩgũnda-inĩ yao. Maĩ nĩ maingĩ, gradient ya kũinama gũkũ rĩ nĩ nene mũno na kũrera inama nĩ rũĩ. Rĩu ona nyũmba gũtwarwo nĩ kĩguũ rĩ nĩ raithi. Tau he mĩtĩ twakora ĩmunyĩtwo nĩ maĩ nĩ ya maembe na nĩ tũĩ maembe macio nĩmo maroraga igũrũ. Twakora hĩndĩ ya kũhana ũguo ciana na andũ aya akũrũ
otawe mithire tuona maitu toyo tukona miurire yake niyo mahutagio muno. Aikari aya merigite kugetha kindu migunda-ini yao imera inya hituku na marari na itanya inene kimera-ini giki amu irio irarurite kurura migunda-ini yao indi riu ni thuku ni mbura kuneneha na ingi guthererio ni mai. Igua uria twinaguo ni rui ruru twinaruo ni tondu rui ruru riu rukuite nginya rugakua irio iria tuhandite mboga gutire na ni turahandite na ni thererie gukuitwo nginya gwakua marigo mababai maembe ndicio ciothe ni ithiite igithiaga. Thutha wa mieri 3 niguo makoragwo na kimera kia maembe indi ona kuri oro uguo aikari aya Kabiti maihuritwo ni kimako kiriro na kieha kuona urimi wa mboga mboco mbembe na maembe ni uthararite kurumirira mbura iria ikoretwo ikiura nya nyumba ciao ciaya kumomoka. Irio cirorera migunda ndio gukorwo mai mayari no mara affect ke irio citu. Ihoya rao ni korwo thirikari no ingirire urimi wa maembe na kumethera thoko kuona thoko ya maembe ni thararite ni thogora mutwiku na no momoihoko wao wa ihinda riri. No undu uria tungienda ri ni tureherwo aguri a maembe macio mataneruha tondu hindi ya meruha ni mabuthagira miti-ini magaitika maingi muno tuka get loss handu ha profit ya maembe macio tondu ni maguragwo no matiguragwo wega memeru. Kurerikana mbura ino ni guthie na mbere na kura kuri andu moritio metheme no gwati oro wothe ungiumana na mbura ino. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Njeri wa Wambui. Thegio Njeri wa Wambui na riu tumurike kaunti ya Nairobi kuria Gavana wa kaunti ino ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko muthenya wa umuthi ni ateng'eririo thibitari-ini wa Kenyatta kuria kwamukira urigitani rungu rwa ugitiri munene muno makiria. Kurerikana Sonko ni aguraririo hingo ya githagathago gatagati gake na maabitha a borithi makigeria kumuikia ngono mwena wa Voi ta uria mwandiki witu ungi na wa Wandurwa aratutariria. Thutha wa gukinywo igoti-ini muthenya wa ira, Gavana wa Nairobi Mike Sonko aracokire kuhingirwo njera-ini Kamiti kuria arari athũrimwo ũgima wake wa mwiri gukierikana eheirwo ni mwiri utuku wa gukia umuthi na gwathereruka aguthukio thibitari-ini Kenyatta rungu rwa ugitiri munene. Muthenya wa ira mucirithania Douglas Ogoti ni arathanire ati angikorwo Sonko ni egutwarwo thibitari-ini o yothe no nginyagia ruhonge rwa urigitani njera-ini ruheane rutha thutha wa mawakiri ake kuhoya arekererio na bodi makiuga ugima wake wa mwiri urari hatika-ini. Of the medical treatment of accused one, though disputed, it's ordered that his admission to hospital be certified by the prison's medical center in the presence of his physician in order to be escorted to any other hospital for his medical attention as soon as that can be arranged. Onchari Oyeiyo ni umwe wa aria mataraga Sonko kiuteti akiuga Sonko arahonia nguraro iria atongirio ni maabitha a borithi making'eng'ana nake makigeria kumuikia ngono mwena wa Voi. There is a suspicion he may have suffered from broken ribs and is undergoing medical examination. So once we have all the information, we'll be able to share it with you. Again, it points to the brutal and crude manner in which the governor was handled. We cannot afford that as a civilized people. There is a better way of arresting someone if you have to. Onchari oho ni ugete ati guikio ngono gwa Sonko ni ndeto eigereirio uteti akigweta macira kiondorita maria manakuruhania atongoria ngurani na ungumania no matire matuithanio nginyagia umuthi. These institutions can be used as weapons to settle political scores. So we call upon the top leadership of this country, the president himself, the deputy president, and the former prime minister, to make sure these institutions are controlled so they can do what they're meant to do instead of being weaponized, instead of being used as weapons to punish people they don't like. Sonko hamwe na andu angi 11 magomeirwo ni thitango karondo ciĩgie ungumania uria urakuruhania muigana wa ciringi mirioni 357 maitho mothe riu makierekererio igoti muthenya wa rucio niguo kumenya kana ni akarekererio na bodi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.
Thegio muno ngina wa Ndurua na ngina wa Ndurua na ndeto icio ciĩgiĩ kaunti ya Nairobi tugakorwo tukimenya muthenya wa rũciũ ũrĩa maũndũ magakorwo makĩiga. Thaa ici ũguo ndenda kwamba gũikĩria hanini no nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na niĩ. Nĩ ndakuona Dr. Hu kũranjĩra gĩcimo nĩ tũrenda kũmenya mawĩra ma MCA acio othe matwarĩtwo nĩ Waititũ mwena wa Naivasha tondũ nĩ thũ nene cia Kiambu. Haya we ũrakĩarĩrĩria rũgano rũu rwa Kiambu ma MCA kũratuĩka nĩ matwarĩtwo kũrĩa mwena wa Naivasha. Nyambe njikĩrie hanini no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na niĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene mũroreri wa Kameme TV. Naitwa Lucy kutoka Embu, Ronyenjes. Benson ni mume wangu ambaye alishinda na tatua 3. Nikampigia mke wangu na nikaenda mahali alikuwa anafanyia biashara kuhakikisha ya kwamba ni ukweli. Nilifurahia sana, nikashukuru Mungu kwa hayo. Kwa hivyo kile ambacho naambia Wakenya wenzangu, cheza tatua 3 ni rahisi, ni kama 1 2 3. Sisibua Christmas yako na tatua Christmas bonus. Kuna bonuses za jumla ya shilingi milioni 1 kushindaniwa. Shinda shilingi 20,000 ama zaidi upate guaranteed bonus ya shilingi 10,000 leo. Cheza tatua 3 sasa. Usisibue Christmas yako. Ingia M-Pesa, chagua paybill number, weka 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kuanzia 0 hadi 9. Kisha fuatanisha na jina KTV kama account. Bet ni kuanzia shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Match nambari zako 3 uwe mshindi wa shilingi 1,300 kwa dakika 30. Over 18 years only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Bishop Maheine Girls High School na primary wa Bishop John Maheine Junior School nĩ thukuru wake twa mũthingino wa Ukristiano na twĩtĩkĩtie gũtirĩ mwana ũtangĩtobora mũtũrĩre-inĩ ona grade ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega tondũ arutani aitũ nĩ qualified na tũthomithagia na mũtaratara wa kĩrĩu nĩguo e-learning na tũgeka ciana counseling mwana akeĩtĩkia. No tũmaheaga extracurricular activities mwana akahota kwĩmenya maũndũ-inĩ ma sports, kũruga na mangĩ maingĩ, na oho tũrĩ na modern laboratory. To the 1.5 kilometers kuma Keno Town, farafara ya Nairobi Nyeri Highway, 55 kilometers only kuma Nairobi CBD. January intake niravye na mbere, rehe mwana mathire ugi. Thimu ne 0741 201 552 kana 0722 304 614. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super! Now, it's your turn to win. Just go to paybill number 299555. Pick your 5 lucky numbers between 0 and 9, followed by WIN as your account number. Choose your bet amount between 20 shillings and 1,000 shillings. Super! Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. Thegio mwĩrori wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia rĩngĩ na ndakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kumbũka thĩinĩ wa mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro ngakũnyita ũgeni rĩngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbire kĩharo kĩa Makutani kaunti-inĩ ya West Pokot hingo ya igongona rĩa hamwe rĩa andũ 50 arĩa makuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ ituĩka matũũra-inĩ matatũ kaunti-inĩ ĩno. Igongona rĩrĩ rĩrĩa riuma andũ na rĩrĩa riuma rĩnene mũno andũ 25 arĩa andũ ao matambũrĩte nĩ gwĩkinyĩtio nĩ kanini na kanene makiumĩrĩria mbura nene ĩrĩa yuma kuo. Andũ arĩa
aria makwireire mutino-ini uyu ni 50 guku thirikari ya West Pokot ikiuga andu 16 matire maronekana na watigire andu angi 10,000 matari na wikaro aria riu mahetwo wikaro mathukuru-ini matiganite kaunti-ini ino ya West Pokot. Andu aria makurikanite na family ciao cikambiriria mihango ya kumahurukia muthenya wa rucio. Kusema na familia watu wetu katika ndeto ya kieha andu aria maragitereire mioyo yao mwena ucio. Na riu tukimurika ndeto ingi ni ati ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini riu ni ruteaneirie riboti ati kihuhukanio kinene kuma muhuro wa bururi wa Somalia ni gikuonekana guku bururi-ini na makiria muno mwena wa gicua-ini na kiria kingicungiriria mbura nene oro undu umwe na uthukangia wa indo. Oho ruhonge ruru ni ruongereire na kuga ati mbura ino iraura no iguthie na mbere kuri kuura thiini wa icigo citiganite cia bururi nginyagia muthia wa mweri uyu wa Dithemba niguo igukorwo ikiura ta uria Wanjiru wa Boro aratutariria. Akenya ni makoretwo magiikarana hahu kurumirira riboti iri ikoretwo igitherema nenda-ini cia ukinyaniria ati kwaga gukorwo na kihuhukanio kinene mwena wa gicua-ini undu umwe na icigo itiganite bururi-ini kiumite muhuro wa bururi wa Somalia. Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini maugite kinya ndiri hatikaini ya kuhofanirwo ni kihuhukanio giki kuona tutigikinyirirwo ni kihuhukanio kiu. There is no cyclone that is expected to hit Kenya. Let's get that out of the way. The cyclone actually is nearer Madagascar, and as you can see, Madagascar is fairly to the south of us. So this cyclone is expected to probably make landfall today over Madagascar in the northwestern part of that country. But the effects of this cyclone, the cyclone being a very big system, are being felt even up to this place. So the enhancement of rainfall along the coast can be attributed to a certain extent to the cyclone that is in the southwest Indian Ocean, but the direct hit from this cyclone, that one is not possible. Maya mokite uriri family 150 kuma mwena wa Nyatike kaunti-ini ya Migori matigitwo matari na wikaro thutha wa muiyuro wa mai kuhofaniria micii yao, undu uria uthite na mbere na kuhanika icigo-ini nyingi ta mwaraho uyu wa mai uria wi kaunti-ini ya Isiolo na Samburu. Andu makiurio gwithema kundu kuria kwaraganu amu muiyuro uyu wahota guthie na mbere. Of course, the other thing we need to caution Kenyans, particularly with the rains that we are receiving, people need to be a little bit cautious. Don't try to cross open rivers. Water is very strong. People tend to underestimate the power of water. You can easily be swept away. People also tend to drive through flooded areas where you can't even see what is below the water surface. People need to be careful when you are driving. Avoid pools of water, and you are not cushioned from danger even when you are driving. Mbura ino itanyitwo kura nginyagia muthia wa mweri uyu wa Dithemba guku Akenya makiurio kugia na wigiririki. Ripotera Kameme TV, retora kwa ni Wanjiru wa Boro. Thank you Wanjiru wa Boro ni undu wa riboti iyo njega ya gutumenyithia gutire na ugwati ucio munene wigimaine na kihuhukanio kiu. Na ciumia igere tu kuma riboti ya BBI yarugurio kuria andu mathiete na mbere na kuheana maoni matiganite na niguo makorwo makimenya BBI na niguo kunyita mbaru riboti ino ikundi citiganite ni cirathie na mbere na gwithondeka rondo umwe na kamiti ciao cia mwanya hari guthoma na kumenya maria mari thiini wa riboti ino ya BBI. Muthenya wa umuthi atongoria na thikafu a makanitha matiganite ni macokaniriirie na gwetha ataramu a watho niguo kumathathaurira maria mari thiini wa riboti ino ya BBI na niguo ona mekwariria arumiriri ao makanitha-ini magakorwo makimenya uria mekumera na kumathathaurira ciĩgiĩ riboti ino ya BBI. Kanisa nafasi ya kupeleka habari hizi za BBI na civic education mashinani. Tunauliza serikali ipatie mkono kanisa ambayo kama kanisa ya APCA na kanisa zingine za Kipentekosto zimefunikwa sana na makanisa fulani.
Na tumesema katika ile jopo ama katika ile tribunal tume request ijengwe ama itengenezwe, tusiache makanisa mengine. Na wakati huu tutaangalia sana wale ambao huwa wanasikia kanisa inatakikana wanakimbia, wanafunika wale wengine. Tunataka kuambia serikali hata sisi pia tuko na watu wengi na huku chini. Hata Mukorino akubukwe. Tuna iunga mkono BBI. Gawa kuna mambo mengi sana ambao tungetaka hata na sisi kama kanisa kuiweka, lakini tunataka kumshukuru kiongozi wa taifa hili Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuleta BBI wakiwa na Mheshimiwa Raila. We pray that that initiative continues to reach the members of the public so that they can understand what the initiative is all about, because some of them are quite ignorant about this document and they may not understand its content properly. But from what we have learned this morning, it can improve our constitution and it will enable our country to move in a better direction. Tukitigana na icio mwirori wa television ya Kameme TV ni ati makiria ma manathi 900 na aruti wira a mathibitari kaunti-ini ya Kiambu na kaunti iria ciriganetie riu ni mambiriirie kampeini ya kuhinyiriria rugamiriria kambuni ya Kenya Railways gukorwo mari na arigitani muigana mwega thiini wa SGR aguthaitira athii mundu uria wothe ungikorwo akiona ugwati hindi iria arathie na mugithi. Manathi maya muthenya wa umuthi ni maugite ati umwe wao ni arakorirwo akihuruka thutha wa kurwarira mugithi-ini no akiuma kure mwena wa Mombatha, no mbere ya atonete utungata wa thibitari akihuruka kure mwena wa Kibwezi. Ripoti ino makiria reke tumia mukire. Riuma igongona ria mitha ria kuririkana Florence Kamene Muhia uria urari na thibitari-ini ya Thika na arahurukire thutha wa kurwarira mugithi wa SGR akiuma Mombasa aguka guku Nairobi kuria arahurukire thutha wa gukinywo thibitari-ini ya Kibwezi kwamukira urigitani. Kurumirira uhoro uyu manathi na aruti wira 900 kuma mathibitari-ini ma Kiambu na kaunti iria iriganetie ni mambiriirie kampeini ya kuhinyiriria kambuni ya utungata wa reli kana Kenya Railways kugathika mitaratara ya gukorwo na arigitani mugithi-ini wa SGR agutangikira athii mangirwarira mari thabari-ini ciao. There was no resuscitation tray, there was no first aid box, there was nothing to help her. And my plea is that may we have such gadgets and personnel, and if possible a room in our SGR that cannot just stop anywhere to enter the nearest health center. Manathi aya na muru wa nyina na Florence maugite korwo Kamene ni aratangikirwo na ihenya uria kwahoteka muoyo wake ni ungirathaitiirwo amu ona arigitani aria marari mugithi-ini ucio mari thabari-ini ciao gutire undu mangirahotire gwika amu gutire indo mangirahuthirire gutangikira Kamene. There were 2 doctors also tried to help her, but unfortunately what could help her other than the personnel wasn't there, was missing. Si ati sistangu alikuwa mtu wa kwanza ama ni na tetea juu alikuanga kwa USGR. Ni kuna mtu mwingine anaweza patwa na shida kama hiyo. So kuna umuhimu wa kuwa na daktari on board. Miario ino yaririo igongona-ini ria kuririkana muturire wa Kamene thibitari-ini ya Thika kuria aruno ake maugire ni morwo ni mundu urari mwirutiri wira wake hari gutungatira muingi na njira ya urigitani. We look back on her life and work with admiration and gratitude. We will never forget her. She put her heart in what she did, and her footprints are all over in her work assignment. Mwihoko wao ni kungania thairi 1,000 iria megutwara kuri Minister wa Ukui James Macharia na murune wa ugima wa mwiri Cecily Kariuki kuhinyiriria gukoragwo na arigitani na indo cia guthondeka na mugithi-ini yothe niguo kugitira athii riria mari thabari-ini na makihuthira migithi. Florence akahurukio muthenya wa rucio mwena wa Sabasaba Murang'a. Kameme TV, jitagwo Waithira
wa Gicohi. Thegio Waithira wa Gicohi na riu tumurike ndeto ĩngĩ tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti ya Naikuru na rĩrĩ thĩ yothe ĩgũkũngũagĩra mũthĩ wa ihoto cia mũndũ ũmũthĩ ũndũ ũmwe na gũtiriha thikũ 16 cia gũkũmithia haro cia kĩmũciĩ. Mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtio gũkorwo makĩgarũrĩra mĩtugo yao na kũgitĩra ihoto cia mũndũ ithenya-inĩ rĩa kũhingũra wabici cia gũthaitĩra arĩa mahutĩtio nĩ ciĩko ici. Uge ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnyinyi wa County Commissioner wa kaunti ya Naikuru ya ithũĩro rĩrĩa yoĩkaine ta Elim Shefi hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra wabici ya gũthaitĩra na kũhũranĩra ihoto cia ciana oro ũndũ ũmwe na andũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembo. Wang'ombe wa Maina nĩ mwandĩki witũ na nĩ atinda akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Niuma igongona rĩa gũtiriha thikũ 16 cia gũkũmithia haro cia kĩmũciĩ kũrĩa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri na rũhonge rwa borithi ciokire hamwe na kũrugũria wabici ya gũthaitĩra ihoto cia ciana na andũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembo. Kwĩna cases nyingĩ mũno cia sexual and gender based violence iria cirathiĩ na mbere gũkũ matũra-inĩ na tũtirarĩ na handũ wabici ĩrĩa police officers mangĩhota gũikara thĩ nĩgetha mahote kwamũkĩra cases icio na kũmanengere services iria marabatara. Kũringana na abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici ya ciana ceceni-inĩ ĩno ya Kaptembo, kũhingũrwo kwa wabici ĩno nĩ ũguni mũnene harĩ kũgacĩrithia ihoto cia ciana amu hau kabere macina maya maramũkagĩrwo rungu rwa mũtĩ. Twarĩkia kũnyita mathĩna ta maya ũguo ithuĩ ta legal resources nĩ tũmateithagĩrĩria na counselling na tukahota kwaria nao na magathiĩ through psychosocial support na partners aitũ. No kũringana na mũnini wa County Commissioner wa Naikuru ya ithũĩro Elim Shefi, mũingĩ na thirikari matibatiĩ gwĩkĩrĩra kũhingũrwo kwa wabici ingĩ ta ici, akiuga ũguo nĩ kũrĩmĩra wagarari wa ihoto cia mũndũ. Can't have one here and another one in Molo and another one in other places. Then we will be misleading people and officers like me and you will have no role in being in positions. Makiria Shefi nĩ arutĩire mũkana arĩa mekũnyitĩkana na ciĩko cia wahami wa ciana o ũndũ ũmwe na arĩa mekũgeria kũhithĩrĩra ciĩko ici. Msichana mdogo wa umri wa kwenda shule na hata chini anabakwa na mwanaume mwenye madevu na nywele nyeupe kama mimi, alafu analetwa hapa station. Ukoo na mafamilia mnafuata hapa, mnaambia police officer ya kwamba hii ni mambo ya nyumbani, tuache tuzungumze nyumbani. No na kũrĩ ũguo nĩ eranĩire wĩrutĩri wa honge cia ũgitĩri harĩ kũhĩtana na wagarari wa ihoto cia mũndũ. You have to change, my dear Kenyans. The idea of hitting on a colleague, on a partner, on a lover, on a child is outdated and awkward. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thegio Wang'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na Wang'ombe wa Maina nĩwe gũkorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa ihinda ikereka rĩa kerĩ rĩa kũhurũka. Nyambe merie matani oro ũndũ ũmwe na wagaki wa Mũthoni. Wagaki wa Mũthoni nĩ ũrĩa ũrakĩona na njĩra ya ciĩko haha mwena wakwa wa ũmotho. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩikĩria hanini na tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Mutamburuko wa Mohoro.